Andũ ethĩ nĩ mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩrio kũhĩmbĩria mĩeke ya mawĩra marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria makĩria ũthondeki-inĩ wa thinema. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ bodi ya gũthũrima ũthondeki wa thinema gũkũ bũrũri-inĩ KFCB kaunti-inĩ ya Machakos ũrehete hamwe andũ ethĩ kuma mĩena ĩtiganĩte kũgayana ũũgĩ wa gũtwarithia na mbere mawĩra mao hoka nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma thinema. And creators in the audiovisual sector, and the aim of that is to empower them with knowledge to know the regulations of where they're operating in. The other aim is to ensure that we work together as a team, because when we cooperate and coordinate, then the environment that we are all working in becomes easier, then it creates ease of doing business. Ona kũrĩ ũguo, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrikĩte honge-inĩ itiganĩte cia ũthondeki wa thinema nĩ morĩtie thirikari kwamba kũrũgamia mĩhang'o ya kũmagathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ 15 harĩ 100 ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ athondeki a watho, kũrĩa maugĩte atĩ thirikari ndĩigana kũmahũra njeki ũrĩa kwagĩrĩire amu mũthia megũtara hathara. Kuna kizungumkuti, kwanza tukijua vile serikali ilikuwa imesema itakuwa ina tax content creators 15%, like ile story ilikuwa ile bill wasio alikataa. Hiyo bado ni kizungumkuti, because if you have to tax me, make sure you've done something, you've invested. Unaona, we need the government to invest in our creatives. Uwezi kuja ati sisi tumengangana and now you want to tax us. Haiwezi, unaelewa? Arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ na matanya ma gũkindĩra ũũgĩ wao wa ũthondeki wa thinema maugĩte thirikari ĩbatiĩ gũtabanagia mĩcemanio ĩno mahinda kwa mahinda amu kaingĩ nĩ rĩrĩa magaga ũmenyo wa gũtereba mawĩra mao magĩe ũũgĩ. Kila wakati tunangoja eti we get employed or what. Tumeweza kuonyesha that with sisi wenyewe tunaweza kujiemploy through this thing, through our talents, because kama mimi kama film producer, I will make sure that nimeandika script yangu, nimeproduce film mzuri, bora nimefuata all the criteria na nikafuata the regulations zenye wametupatia. Wametuonyesha the way forward, how to push for this content iende mbele, wametupatia the channels na wakatuambia pia vile wanaweza kutusaidia pia. Unakuja unapata watu, kuna mtu ako talented alafu ana class, so msee badala tu ya waste time unaweza ingia tu field upige content alafu ukiposti mahali kama YouTube online up to wasi watakusupport. KFCB, they'll support you, we shoot, and there are more platforms za kuenlarge is youths, so tusikae nyumbani. Kama ni mambo na drugs, tushikane pamoja, to shoot hizi vitu, pia tutengeneze hizi content, pia tupate pesa mfukoni. Gerifotere Inoro TV, Jetagwo Waithira wa Athaki.